Ihua nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩtĩkĩrĩkĩte hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya kĩeha. Ũguo nĩ kuga ũrĩmi wa mahua nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehera arĩmi mbeca nyingĩ mĩhuko-inĩ yao bũrũri-inĩ ona nja cia mabũrũri ma nanja. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũrĩmi mũkinyanĩru wa mahua. Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV, tabarĩra nĩ Kayu ka mũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM na mũtaaramu wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya. Aranjĩra kuma anjia ũrĩmi wa mahua ndagigana gũcoka na thutha tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩmũrehera mbeca ona gũgakorwo ũkĩmũtwara nja ya bũrũri witũ wa Kenya agathiĩ kwĩyonera kũu thoko ĩkoragwo igĩthiĩ. Nawe hihi no ũkorwo hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wa mahua. No nyende twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũnjĩre hihi we nĩ ũĩ mahua marĩa ũkoragwo ũkĩheo kana mahua marĩa ũheanaga nĩ ũĩ marĩmagwo atĩa? Reke twaranĩrie tondũ mũtaaramu wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya. Bwana Miano. Thank you muno. Karibu sana studio citũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Thank you muno nĩ gũkorwo haha. Na no twende tũkũmenye niĩ ngũĩ Miano wa mahua, hihi ũngĩenda mwĩroreri akũmenye atĩa na umĩte kũ na wanjirie atĩa kũrĩma mahua? Okay, thank you mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Miano na ndĩ mũrĩmi wa mahua na nĩ nĩmĩte mahua kuma 2015 na nginya ũmũthĩ. Tuge itua rĩa gũkorwo ũkĩrĩma mahua rĩ, nĩ maũndũ hihi marĩkũ ma kũgucĩrĩirie ũrĩmi-inĩ wa mahua ũkiuga niĩ ndikũrĩma mbembe, niĩ ndikũrĩma mĩanga, niĩ ngũrĩma mahua? Actually gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩatũmire niĩ nyingĩrĩre ũhoro wa mahua nĩ atĩ ũrĩmi tũtũrĩte tũrĩmĩte ũrĩmi wa kũrĩa ũrĩa twĩtaga subsistence. No nĩ hakinyire handũ ngĩmenya mahua nĩ marĩ mbeca na niho ndetĩkĩrire kũrĩma mahua nĩ ũndũ wa mbeca iria ndĩrona kumana na ũrĩmi wa mahua. Nĩ tũrore ũrĩmi ũyũ nĩ wetikara kũrĩma mahua. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi we wakorirwo ũkĩrora nĩgetha ũkiuga niĩ nĩgetha nduĩke mũrĩmi wa mahua he maũndũ mana nyambe hingie kana hihi maũndũ ũkoretwo ũkĩhingia? Ũndũ wa mbere nĩgetha nyingĩrĩre ũhoro wa ũrĩmi wa mahua ũrĩa ndekire nĩ ndambire ngĩthoma na ngĩmenya ũhoro wa thoko ũrĩa thiaga no ngĩngũrĩra magũragwo mbeca cigana. Rĩrĩa ndamenyire ũhoro wa thoko nĩ ndatuĩkire nĩ ndonire nĩ biathara njega ya ũrĩmi na niho ndanjirie ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa kũrĩma mahua. Na kuma hau nĩ ndonire mũgũri ũrĩa ũrĩngũragĩra mahua kuma hĩndĩ ĩyo ndanjirie. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ gũthoma gĩthomo gĩa thoko. Hihi no twende kũmenya hihi gĩthomo gĩkĩ kĩoyaga ihinda rĩigana atĩa na nĩ maũndũ ta marĩkũ? No gweta ũhoro wa thoko, hihi he ũndũ ũngĩ mũndũ mũrĩmi akoragwo agĩthomithio hihi gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa mbere? Actually korwo he gĩtũmi kĩ bata mũno thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa mahua. Ũndũ wa mbere wambe ũmenye ndĩrarĩmĩra mahua ũ. Koguo no nginya wambe ũkorwo na mũrĩmi na mũgũri wa mahua maya. Ti kĩndũ ũrĩrĩma ũrĩ hwainĩ kana ũtuĩre ng'ombe, no nginya ũkorwo na buyer na mũno akũhe contract mbere ya wanjĩtie kũrĩma. Thĩinĩ wa contract nĩ harĩ kwĩraga ndĩrenda ũrĩmage mũgũnda wĩigana ũũ, korwo ndĩrenda kuota ũhandage kuota thutha wa wiki igĩrĩ. Arabu nĩ arĩ kwĩraga ndĩrenda volume wa mahua maigana ũna na mbeca na ndĩkũrĩhaga mbeca ici. Tukĩrora ũrĩmi ũyũ ũcio wa gweta wa contract nĩ tũgũkorwo tũkĩwarĩrĩria tondũ hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda twambe tũrore hihi maũndũ maya makorwo mũndũ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrĩma. Ũrĩmagĩra thĩka we mũrĩmi ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda kũrĩma mahua nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire nĩ kũrora? Mũgũnda, hihi maĩ akũruta kũ, kana hihi mahua kũrĩma na mbura? Ngĩcokia kĩũria kĩu, mahua no ngĩenda ũrĩmi mwega wa mahua ndũgeterere mbura kana ndũkauge kũrĩma na mbura. Actually ũgũkora hĩndĩ ĩrĩa kũroira especially mweri wa kana, hĩndĩ ĩrĩa nĩyo tũhingaga kũrĩma mahua nĩ ũndũ wa thoko ĩrĩa tugaga low season. Koguo mũrĩmi wothe ũrenda kũrĩma mahua hena factor, hena maũndũ maingĩ ngũmũtarĩria manini ũrĩa gwĩka. One, nĩ ambe athome thoko, amenye buyer kana mũgũri. Ĩyo no ĩtake kĩndũ wiki igĩrĩ kana mweri ũmwe. No tanagweta mahua maya tondũ nĩtũmagwetire mũno nĩ ũndũ ũrĩa ndĩreyũria. Niĩ njũĩ rose flower kana hihi tũrarĩrĩria mahua ma mbembe kana tũrarĩrĩria mahua ona mboco nĩ irĩ mahua. Nĩ mahua marĩkũ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria? Haya, actually hau nĩ hega mũno Bwana Mũciri. Ũkoraga thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ mahua hakuhĩ mirioni ĩmwe mĩthemba. Na Kenya mũno andũ meciragia ihũa nĩ rose flower. Nĩrĩo tũĩ mũno. Rĩu nĩrĩo andũ moĩ mũno. No nĩ kũrĩ mahua mĩthemba mĩingĩ kũragio Kenya no andũ matirĩ mamĩmenya. No gũkora
ona ũngĩũria mũrĩmi wa kawaida kana ũmwĩre ũhoro wa mahũa akwĩraga mahũa marĩmagwo nĩ itonga tondũ no nginya wĩkĩre greenhouse ona kũhũthĩrwo tugaga ithuĩ mahũa mahũthĩragwo nĩ itonga ta nĩ tũrore hihi mahũa kai mahũthĩragwo gwĩka atĩa tondũ niĩ njũĩ mahũa no hĩndĩ ya Valentine na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũhurũkia mũndũ nĩtũkoragwo na ihũa nĩ rĩngĩ tũkoragwo tũkĩbatara mahũa maya actually ũgũkora mahũa mũndũ ũrĩa ũtũgũragĩra mũno mahũa nĩ mũthũngũ no koraga kĩndũ 90 ya mahũa marĩa mothe mararĩmwo nĩ ũthaka na mahũa nĩ marĩ hingo o ihũa nĩ rĩrĩ kaũndũ rĩonanagia kwĩ mahũa ma red rĩngĩ nĩ maronania wendo nĩ kũrĩ white ta ihũa rĩrĩ ndĩrakwĩra he ihũa nĩ magathĩka rĩtagwo ami na nĩtũgũkorwo tũkĩrĩarĩrĩria ihũa rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrona ona mwĩroreri nĩ arona mbica akorwo agĩkĩrĩrwo harĩa mbica thaka cia mahũa atarĩ ona nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria twambe tũhutie mahũa maya mĩthemba ĩno mĩingĩ thoko nĩ twetha nĩ maũndũ marĩkũ ningĩ njagĩrĩire nĩ gũkorwo mũgũnda nĩ ndĩrabatara mũgũnda ũigana atĩa nĩgetha njuge na niĩ nyende gũkorwo ngĩrĩma mahũa haya wona wakĩona thoko kaũndũ kau kangĩũroraga nĩ factor iria rĩu ũtaragwo mũno ĩkũringana na ihũa rĩrĩa ũrarĩma kũrĩ ihũa rĩthendaga mũgũnda mũnene kwa mfano ihũa rĩrĩ ndĩrakwĩra nĩmaga nĩ ami wĩna mũgũnda kuota nĩka nĩ ũkũhota kũrĩma ihũa rĩu successfully na ũthondeke mbeca he mahũa mangĩ for example ta tuberose rĩu narĩo nĩ rĩendaga ũrĩme mũgũnda mũnene no kĩrĩa gũtirĩ ihũa ũtangĩrĩma wĩna mũgũnda kuma tuĩka na nĩkĩo mũndũ arabatara mataro maya ona ũtananjia ndũgathiĩ kuona atĩ tondũ bwana mĩano nĩ ararĩma mahũa na niĩ njũke kuku nyanjĩtie ũrĩmi wa mahũa nĩ tũrore ũhoro wa kumĩria mahũa mare tondũ mahũa maya watwĩra nĩ ma thoko cia nanja ũkũmaumĩrĩria hihi no nĩkĩ ũrabatara nĩgetha makorwo magĩkinya thoko-inĩ haya hau ngũcoka harĩa tugire ũndũ wa mbere wanjie no nginya wambe ũkorwo na baya ũrĩa ũrakũhe contract baya ũcio nĩwe make sure one harĩa ũrahanda mahũa nĩ arahamenya two nĩ akoragwo na andũ metagwo ngirigatha kana field agronomist arĩa mathiaga magĩceragĩra arĩmi makĩmonagia ũrĩa mahũa mahandagwo kuma ũkĩrĩhanda kinya rĩkĩgetho o nĩ ũrĩgethagwo atĩa grading then niwe okaga na ngari yake akagĩra mahũa niwe ũkwĩyoera niwe ekwĩyoera neke eke grading a confirm grading at the farm gate koguo ihũa rĩu rĩauma mũgũnda rĩrauma indo ciake ti ciaku tirĩa mũrĩmi rĩngĩ rĩu kuma hau nĩ okaga nginya na bei ũmũthĩ mahũa tũragũra na ciringi 4 he stem wona auma gate ĩyo mahũa macio nĩ make rĩu mangĩthiĩ either mathũkĩre grading horo yake ndangĩũka gũkwĩra kũblame mũrĩmi okay nĩ kwarĩ tondũ hau nĩho tũkoragwo tũgĩtigĩra mũno tũrĩ arĩmi atĩ niĩ nĩ ngumĩria mũrigo wakwa ũcoke ũthũkĩre harĩa na ndingĩenda maũndũ ta marĩa ũguo nĩ maũndũ maya makoragwo maroretwo wega nĩ maũndũ makoragwo maroretwo wega no nginya ũrore niĩ ndanadire nĩ njikarĩte industry ĩno ya mahũa no nginya ũrore exporter genuine mũrĩmi mwega nĩ kũrĩ brokers nĩ broker itiagaga tũrĩa nĩme twĩkuo tũrĩa nĩme arenda gũka o rĩrĩa bei njega agoka akoya mahũa maku na mũtirateithania nĩ kũrĩ other exporter ndĩmoĩ no ndingĩkĩmagweta matikũgwetwo marĩtwo tũtienda gũthũkĩria mũndũ no mũrĩmi no kinya akorwo akĩrora mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku ndakaguthũkĩre o rĩmwe nĩ athiĩ agĩceragĩra andũ amenye agĩceragĩra andũ nĩ orie nginya athiĩ wizara ya kilimo orie nĩ mwĩ kambuni ĩtagwo fulani na fulani nĩ ekwĩrwo kambuni ĩyo rĩ nĩ njigĩrĩrĩku kana ti njega ũkĩruta mũheni mwerekera wakwa aranjĩra atĩ he mũrĩmi ũrahũra thimũ arauga arĩmĩte ng'ombe ikĩingĩra gwake igĩcoka igĩkua kaĩ marũa maya twagĩrĩire nĩ kũmahanda ha tũkĩrora maũndũ ta maya kũndũ ng'ombe itagũkinya kũndũ ciana itagũcera tondũ ũranjĩra mamwe ona nĩ makoragwo na thumu mũru mahũa maya maingĩ mbere ya mokĩte makatuĩka improved mĩmera mĩingĩ yarĩ ya gĩthaka na mahũa mamwe matuagwo gĩthaka na magatũmwo rũraya koguo ũkoraga 90% ya mahũa maya nĩ marĩ thumu ta kũrĩ ihũa rĩtagwo arabicum rĩu ng'ombe ĩngĩthiĩ ĩrĩ kĩbegũ kĩu kĩayo ng'ombe rĩu no gũkua koguo tũroiga atĩrĩrĩ handũ harĩa ũrahanda mahũa maya rĩ make sure hatirakinywo mũno nĩ
nĩ indo ta mahiũ nĩ wagweta ũndũ wa bata mũno wa kũrĩma haraihu na mahiũ haraihu na ciana naguo ũhoro wa maĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩũka ikereka rĩu rĩa kerĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrora ihũa rĩa AMI no rĩu ngwenda tũmenye maĩ namo tũkũmaruta kũ tondũ bũrũri-inĩ wauga atĩ ndũkwenda tũrĩme rĩrĩa kũraura tũkũruta maĩ kũ nĩgetha tũrĩme ũrĩmi mũkinyanĩru wa mahũa. Mahũa maingĩ ta maya ndĩrauga maya tũhandaga maya ma cama metagwo cama flower na kaingĩ tũmahandaga nja ũkora mahũa maya matirĩ sensitive mũno kwĩ maĩ meaning no tũhũthĩre maĩ kuma mĩthemba mĩingĩ no tũmahũre kuma rũĩ no tũhũthĩre nginya borehole no to harvest maĩ ma mbura ũguo mũndũ ndagakorwo akiuga atĩ gũtirĩ na maĩ nĩ twambe tũtithĩrie hau ũguo twambe tũkunde maĩ wanjĩra maĩ nĩ tũkũhũthĩra maĩ mothe twambe tũkunde maĩ tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũmenye ihũa rĩrĩ rĩa AMI rĩendagio atĩa na rĩkũraga atĩa na nĩ atĩa maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ kũrora nĩgetha rĩgĩkorwo rĩgĩkũhe umithio na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa mũthĩ tũrarĩrĩria cia mahũa nderero mahũa maratũmĩrwo thĩ yothe ũguo nĩ ũramenya thoko ĩho na mũno makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũkoragwo na gĩkĩro kĩnene kĩa indo iria ikoragwo ikibatarĩkana nĩgetha mahũa mathiĩ makorwo magĩthiĩ nja cia thoko iria cia nanja ũguo hwainĩ wa mũthĩ no nyende twaranĩrie ũnjĩre hihi we no wende gũkorwo wĩ mũrĩmi wa mahũa nĩke twaranĩrie Facebook nĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayu ka mũrĩmi SMS nĩ 21182 reke twĩrane hihi tũgũteithania atĩa ũrĩmi-inĩ ũyũ wa mahũa ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria ikereka rĩa kerĩ. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩaria cia ũrĩmi mũkinyanĩru wa mahũa. Mũtaaramu wakwa aramenyithia atĩ thoko ĩho na mũthenya wa ũmũthĩ ona tũtarorete cia thoko nĩ ngwenda tũmenye mahũa maya tũkũmarĩma atĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Mĩano nĩ watũgwetera atĩ ihũa rĩa AMI nĩrĩo ũkoragwo ũkĩhanda mũno na no twende kũmenya ihũa rĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire we uge ndũkwenda rose ndũkwenda mahũa mĩthemba ĩno ũkwenda AMI nĩkĩ? Ihũa rĩa AMI ndarĩthurire kuma he mahũa maingĩ mũno marĩa ndĩngĩhota kũrĩma no he kaũndũ kamwe kangenirie na ũhoro wa AMI. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ ũhotaga kũgetha mahũa maingĩ mũno within kaĩria kanini mũno tũrĩa tũkugĩte kwĩna ũkunderu wa mĩgũnda ũguo kamũgũnda kau kanini wĩna ko nĩ ũrahota gũkahũthĩra wega tondũ rĩu tugaga AMI ũngĩmĩrĩma wega nĩ kũheaga stem ĩmwe igana rĩmwe he mita square he ikinya na he ikinya rĩmwe na rĩmwe koguo ugĩte ona ũngĩhota kũhanda makinya igana rĩmwe he wiki nĩ ũrathondeka stem ciaku 10,000 o wiki o wiki. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩa ndonire nĩ ũraruta mahũa maingĩ mũno. Gĩtũmi gĩa kerĩ ndonire ihũa rĩrĩ rĩtirĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ ũkoraga he mĩeri ĩyo ĩtatũ ĩrakũra na ta gwitũ Thĩka hĩndĩ ya riũa nĩ rĩkũraga na thikũ 75 ũkoraga ũrahe maĩ mĩeri ĩrĩ no mweri ũmwe ndũheaga maĩ koguo ona demand yake ya maĩ kana ũrĩa ĩrĩtagia maĩ ĩtiĩtagia maĩ maingĩ. Nĩ wagweta ihũa rĩrĩ rĩroya thikũ 90 kana thikũ 75 harĩa nĩ tũrore kuma mũthenya wa mbere kinya mũthenya ũrĩa rĩgakorwo rĩkiuma thoko-inĩ ihũa rĩrĩ ũkũrĩhanda atĩa hihi ũkũharĩria mũgũnda atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrora mũgũnda ũrĩa waku? Ihũa rĩa AMI rĩkoragwo family ĩmwe na karati ona ũngĩrĩrora rĩrĩ nini rĩkoragwo rĩhana ona tũkĩona mbica iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa kwĩ mũndũ ũrauga nĩ karati na ta rĩu nĩ ũkoraga ona wahanda ciana nĩ iria ikĩmunyagia igĩciragia nĩ karati. Rĩu ihũa rĩrĩ ũrĩa rĩkaga rĩhandagwo ũthondekaga mũgũnda wenda ũgathondeka mũgũnda rĩa mbere ũkarĩma ũgacokera rĩngĩ tũmĩtaga double digging nĩgetha ũhote gũthondeka itanda kana bedi. No ũthondeke bedi maita merĩ no ũthondeke bedi ĩrĩ igũrũ na no ũthondeke bedi ĩrĩ thĩ iria twĩtaga basin. Rĩu hau ũgũ-choose ũkũgaindwo nĩ kũringana na either na maĩ kana kũrĩa ũrĩ. Haya ũga-choose na nĩ maũndũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo na mũtaaramu hihi nĩgetha ũkorwo agĩgũtarĩria ha gũkũ nĩ kwagĩrĩire ona na gũkũ nĩ kwagĩrĩire ona. Tabarĩra ĩno tũkoretwo tũkĩrehe arĩmi tũkĩmera atĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo ona tũkĩrora tĩri witũ. Mũrĩmi wa mahũa nĩ arabatara kũrorerwo tĩri wake kana agũthiĩ ahandĩte o kũrĩa guothe akahanda? Haya kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kĩega mũno na niĩ campaign ĩmwe njĩkaga mũno kũrĩ arĩmi angĩenda kũrĩma wega nĩ ambe athime tĩri wake na tũthimaga tĩri nĩ ũndũ wa itũmi tofauti. Wendaga kũmenya atĩrĩrĩ tĩri ũyũ ndĩ naguo rĩ wĩna ũrũrũ wĩigana atĩa tondũ ũkoraga mahũa kana mĩmera mĩingĩ ndĩendaga ũrũrũ mũingĩ
kana munini muno yendaga ikorwo i hau gatagati na wathima ni tiri resort icio ni ikuonagia kindu twitaga nutrient kana irio iria already tiri-ini na tiri ucio nduri nutrient iriku netho kamenya kirio gwikira kirio kuongerera kirio ta kuongerera kirio kuongerera riu thondeka kindu gitagwo regime ya fertilizer ati wiki no turikiraga giki na next wiki uguo guthima tiri ni kaundu kamwe wa bata muno o urimi uria wothe no nginya ni turore mugunda itu ntwahaririria wega na ntwathimirwo tiri hihi ni tukuhaririria te ntwathondeka basin area kana ntwathondeka tuta area ni wajira ni tatuta tukuhaririria te mitaro area kana hihi kumihanda ku tondu nyinjo karati ihandagwo kiria na ikuharo itiganite ate hihi haya riu twi haha ni twathondeka mugunda witu ni twathondeka tuta kana bedi kana gitanda ihua ria ami ritihandagwo nursery ati ricoka riuko rithamio rihandagwo direct tugane ire tuhandaga direct ni toguo uruga ni ta karati uria tuhandaga hari egukurira riu he bedi ino ri bedi tumithondekaga ya mita 1 width yake kana dio na gikundi neke tuge ni utiganu ucio utiganwa ikoro e mita 1 uraihu ri no uraihu no thondeke nginya mita 100 kuringana na mugunda waku no ndigakiruke kuma mita 100 wathondeka bedi ri tuthondekaga line 4 iguru ria bedi ni tumitaro tunini tondu gathiaga kindu deep 2 inches uthia ugacoretio na guoko kana na kamuti thondeka tuna aidha no uhuthire maitho maku guthondeka turaini tuna angorwo ti uguo woe rurigi reke tugwete ha rurigi muno haya tuingire woe rurigi riu turaini tou tunari tugire aha kiria wa bedi utungu wa bedi ni mita 1 ungi divide na raini 4 nigetha ukoro na uigananu mwega ni undu wa spacing njega ri ukoraga raini ya mbere umekiraga 12.5 cm kuma muico ugathie ingita icio ugathina ugacoka ugacagura ire ngi ya muico ukaingiria 12.5 cm ugacoka ici igiri igutigana na 25 yo gukaingira ni tengirie mita 1 kana centimeter igana rimwe kira turenda ni ati raini ya mbere na ya kana ndigakorwo muico-ini wa bedi na kira gigutuma ugihitio handire hau ona ndio na space ya ku expand already ni ingirire barabara umetigerie kanya ga gukorwo igikurira mwena uyu ungi ugacoka riu wathondeka bedi yaku ya mita 1 ni ukaga ugathondeka barabara separate kana itigithanie bedi ino kumeno kinyere ingi na ni tukorwo tukira arimi haha ati mundu ndagakorwo na ukoroku muno ati wa gukorwo ni ndenda kuhanda nyingi ni getha ngethe nyingi ta hihi ta mahutiria hanini bata wa gukorwo ugitigithania uguo bata wa gukorwo ugitiga space jiganu ya mumera uria gukurira haya bwana muciri korwo he kindu kibata muno ni uhoro wa spacing no gihitio no rore mafuku kana kila pahali hena information ya agriculture spacing ikoragwo yandikitwo na bold letter highlighted tondu riri spacing wana wahuthira spacing area njega nirio kuhota kugia quality area njega akao ni ta ihua ri ni ukugia ihua iraihu na rina kiongo kiria kirendekana thoko ni tuhutie ni twarikia kuhanda ni twakariria tuta itu na ni twahanda uria kwagirire mbegu ici kana hihi mumera uyu ukwe ihinda rigana ate kumera na tukutungata ate nigetha ukinyanire gikiro kiria kirendekana ukora wona twahanda mbegu iyo imeraga gatagati ga thuku 4 nginya 14 kuringana na mai uria kuhe mai tukuhe ate hihi ni guitiriria hihi ni kurehe turia turehaga itunguru-ini kana tukukorwo tukihe mai haya andu ni mahuthagira njira tofauti muno cia guitiriria mai at the end kire ndirenda muno ni mumero ucio wa mbeo mai wega no huthire no huthire mai muferethi wa mai guitiriria nginya heiguge wega no huthire ire cietagwo jeti bado no huthire bado nginya drip kugu hatire njira yothe tangihe mai tati mumera wa mai maiganu ni wamera thutha wa thikũ 10 tukuhe ki kana hihi tukutungata atia kuma hau thikũ ya 10 mumera ucio tutaragira hena wiki ta igiri mumera ucio ura develop meri kana urageria guthondeka meri na muno hau muno ni tutikoragwo na kindu turenda gwikira tiga mai kuma hau ni ngukorwo resort cia tiri waku
ndaciegea nicio irakuhe mwerekera kuringana na uria ati gwika una nona uguo mundu ndagathia rugereire ati gwika ndagathia rugereire tondu ni kuri DAP ni kuri CA na thiekirite kuma hau resort iguketo heage kuma hau uthondekaga program ita fertilizer program uri heaga kuma wiki yo 1 iyo ya mera niyo mitaga wiki 1 ugathie kinya wiki 12 riria igukora kiuri kiria yumeria haha ona tutakinyite wiki 12 ri ria nario tukuhota gukuriheria te tondu ndigwiciria ihwa riri ni rirabatara gukorwo rigicindana na ria ugwika ate netha ritigakorwo rikigucio kiria rirare haria rigucirio ni ria haya ukora hena maundu meri ukugitira na ria undu wa mbere ria no kinya riume tondu ni kuraheo mai na kwina fertilizer haya no wambe urigiririe ria by hindi no wathondeka bed tukambe kuhanda mahua wambe uhure mai ria riume uhure dawa ya ria riu hindi already no wageria ku suppress ria in case ona ni wahanda mahua na ria rianjia kuma tugaga muno amire magiro maita maya meri ukaga ukiapuruta gina guoko nduhuthagira banga no uthire ukimunyaga kana ugaike kamuti hanini ukageria kuruta ria riu within mweri umwe mahua macio makarau manyitanite mahua mane manyitana na ore maranyitana naguo tutambi no guo turakorwo tukiingira haria na mirimu tugwika ate nigetha itunda kana ihua riria ria quality gakorwo rigikirio tondu oguo rakiuga ni rirendekana thoko ona tutambi naguo tutambi na mirimu tutingiuga ihua ria miriti kunyitwo na niko tugaga atiriri no kinya ukorwo na program ya spray kana chemical spray program irere kuonagia after 2 weeks hena dawa rahura ya tutambi na kigunyo ugathi utwarithitio oguo finally mumera waku ugukinya thoko wi mwega no uthie mo ungikorwo wi mo tondu tugaga riria urarwa na tutambi ri nduhuthagira tu dawa peke yake ukoraga no wagireiro uingiranagia maundu mothe one utheru kinya mugunda-ini waku tu mahua maya kuhandu mangitumana muno tumunyamunye mamwe ukorwo na space 3 uka make sure wewe murimi ri he kindu gitagwo scouting ni guthia mugunda waku ndutiraga we ni mugunda waku ti ati ni mundu wigire we ni gatukaga kure ugathie riu ni urionaga ni hajia ucenjia yeru ukona kehuruta kamwe na hau riu ukuhota kurwa na tutambi na murimu ona mbere tondu we kumu ure tuga kuhonia ona ti kwa bata ta kugiririria riu murimu kana ni turore ni ndu wa mathaa na ciuria iria ikorwo ikingira haha arimi ni marenda kumenya hihi uga mumera uyu hana karati thungura ni iguka kuria hare hangenagiria na muno na mahua maya ni ati ona ngiria ni nyonaga ngiria igitinia ria no ndirahota gutinia ihua riri ukora gutire kindu kirahota gutinia ona thungura yo kandihota kuria no yukire ikomere mahua no ndiria mahua no ndikumaria na mahua maya ni makura na tukirikia tondu ndirona mathaa maitu nigu tukumagetha ate uria kwagirire nigetha tabarira-ini iyo ingi tugukorwo tukiarĩrĩria tugakorwo tukiarĩrĩria uria maguthie thoko kuria no muthenya wa muthi ndienda tumenye tukumagetha ate mahua makura ni marikia thiko iria na agent waku kana muguri waku ni oka auga mahua makwa tukumatua ate hihi tukumekira ku na hihi makwendio ate haya ukoraga mahua maya ni makinya hindi ya kugetha na nigugite hau kabere ati agent kana kabodi ino iragura ina agronomist uria uthia mugunda either on weekly basis kana thutha wa wiki igiri koguo period ire ya wiki 12 ino mahua marakura ri already ni onire otene na undu wa mbere atrain murimi amwira mundu amenyaga ihua ni rikuru riakinya hana uriroraga giki tondu niwe ukuga ihua riakwa ta mahua ta maria turakorwo tugikirirwo haria ni mahua makuru wega uguo ni agent uguka auge ihua riakwa tondu ni riake aguka auge ihua riakwa riu ni na ndingenda ondwire uguo mundu ndagathie atemengete kuria ndugatemerere ritare ikinyu kandu kareke rihituke muno kuguo urituaga ihua rihana mahua ni mari grading ugutrain murimi kuma hau grading ya mahua na maringana muno na uraihu wa stem kana wa muti ucio no nene wa kiongo na magurago tofauti koguo uratrain murimi kugetha kuhaririria kugetha riukaga rina mathangu uguo riukaga rikarutwo rigatigara mathangu matatu na kiongo then mohago a bunch ya 10 ona kuohana brada
kana rubber band na tondu tutihota gucokia ciuria ciothe no twende Facebook kumenye uria tukumenya na hihi uge waku kana ungikorwo ukira murimi atia akienda kuingirira urimi ta uyu wa mahua ta maya ungienda atia hihi kana ni maundu ta mariku we wonete magigutheremia ungienda nake akorwo akirora undu wa mbere nigetha murimi ahote kuingirira urimi uyu ni ambe orie mutaaramu ni ambe agie information ya ihwa riri kuma hau ekumungaidi kuma zero kinya mwisho wa ihwa riri wa thabari yake na Facebook ugato gukuona ku no nyone at Maikomeano Maikomeano nigetha tukorwo tukiamukira utaaramu ta uyu na nitugugwita o ringi ututaririe cia thoko tuguthia atia thoko-ini na tugwika atia na mwiroreri wakwa ni undu wa mathaa hwaine wa muthi tugukinyia hau nie ngutige na uge wa Kayu muthenya wa muthi tukirora uhandi mukinyaniru wa mahua tukuhanda mahua atia uge wa Kayu urauga ati nigetha ukorwo ukigacira urimi-ini uria gitanda kiagirire ni gukorwo gikiheo mai thiku imwe mbere ya kuhanda niguo gikorwo na ugunyu muiganu na uria mwagiriru wa mahua maria turahanda nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital reke tuthie na mbere na kunyitanira tabarira-ini nigetha tuthie na mbere na guthomithania urimi mukinyaniru na urimi mwagiriru gakwendera utuko wina thayo.